Maruru maria bururi utungitio ni gututhuka kwa murimu wa COVID-19 nimo makireirie mateta ma a Kenya gikundi kia Aikari a Thika makienda aria mekunyitikana maugumitie kigina giki matikoherwo indi matindikwo nginyagia mbeca icio itigirirwo ni ciacokerio muingi. Tuiguite uhoro wa uria mbeca iritwo cia corona na ni kieha kiingi muno tondu mbeca icio ciukite ni undu wa andu aria ahinyiririku na aria mathiriitwo ni murimu ucio igacoka ikaingira mihuko-ini ya andu aria matagiriire. Undu ucio ni muru nginya kwi Ngai tondu tariu ngirora andu aria mararwara ri no andu aria marakua ri ucoke uiguite gwi andu angi mararia mbeca icio ri na ni andu mena mbia na ni andu me iguru ri no nginya uigue onawe ukirakara na nie ta ndina Mukenya ni ndiraigua undu ucio ukihutia ngoro na ngaigua ndakarite. Andu ni makoretwo mari na thina ungituiria maundu maria makoretwo kuo kuma rĩrĩa corona yaingĩrire guku mweri wa 3 andu aingi taya riu ni andu meethagira no riu ni uteithio marahoya macokete makaigua mbeca ta icio ni iraiyuka ni iratumirwo na njira itagirire ri Mukenya ungikena. Kuringana na murugamiriri wa gikundi giki kiria kireita 55k strong Ephraim Macharia manyitanite na kwambiriria mubango wa kungetia aria mahatikitwo ni mathina maumanite na COVID-19 matura-ini ma gicigo kia ubunge gia Thika na kumatuga na indo itiganite cia kuria. Ni tuonire ni wega tucoke mihuko itu na nigetha turute kindu tugayane na aikari a kiganjo. Ni tugukena ni undu wa kumakora na kuona mari kuo na mariega no ni twa notice andu ni ahutu andu ni magite irio ti andu othe maragethire and especially andu guku town tondu gutikire na gwa kurima ni nguona ari wega aigithia aingi kana andu aikari a Thika kiria kinini muno wina kio ugagayana na uria utari tondu ahota gukorwo ugite ugiciria kuri mundu ati ni uiganitie no kiugura ati nikingiteithia mundu ungi uria nake otari. Aikari aya marauga ni kieha kuona kigina kiria gibatie ni gutigirira a Kenya aria matindikitwo kimuhuko thutha wa mawira mao kwagagio ni COVID-19 gikihororerwo mihuko-ini ya turia nime undu uria uracungirira a Kenya amwe gwikirira nganja mutheremere wa murimu uyu bururi-ini. No hoe thirikari ikinyire mbeca icio meke uchunguzi imenyeke kinya andu aria marite mbeca icio na nigetha ituike cia gucoka kigina-ini gia thirikari na ituike cia guteithia andu aria magiriire. Andu acio marite mbia reke bakinyirwo biu nigetha mbeca icio icoke ituike cia kuhuthirwo ni andu aria mathirikite ni undu wa murimu ucio. Ruhonge rwa uthuthuria riu niruo rucuthiriirio ni a Kenya gutigirira ari othe mekunyitikana maugumanetie kigina giki kiria kirekuirwo kungumio kuhitukira kambuni ya uguri wa dawa ya Kemsa ni macamurwo rucamio rwa watho na kigina giki ni giacokio kuri wira uria kiagiriire. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi Wanyamu.